ya akarora muno no kiuria ni riri mheshimiwa Sicily Kariuki Nyandarua kuretwo na governor eri we ukahota atia kana ati ugeka aya maremirwo aya ri maremetwo tondu ugo horo wa fara ndona ngitumirwo uhoro wa urimi murimi wa Nyandarua turi ari magirari angi uhoro wa githomo kia ECD na githomo icio ingi ciothe ni ndona nacio haha andu makenjira kwa jari mwana athari we ukahota atia nigetha itigatuike no ciraniro ta ciaria angi thagio kama ungahota ni maundu macio nguheanite ta foundation thayo na maendeleo ni ciendaine bara na maendeleo ititwaranaga ndirikane ati ria mwisho riria twaikarire na political leaders ya Nyandarua kwahana ta bara irambiriria na bara te kuhuranwo nie ni ndaikarire na anene ayothe ndimetete na ndina rutha rwa muthamaki akinjira ikara na anene acio umere ndienda bara ndienda Nyandarua ndienda bara tondu maendeleo na maria riu tungitwarithia mbere twitimu tutihota na tugikara thi na makiuma na handishikini ngeciria riu ni tugugikara thi tubange horo wa maendeleo bara na maendeleo ititwaranaga niguo tondu riu ona guthie kumatha ri tugithie kumatha twitimu ri ya leaders yothe ri ni raithi tugithiuruka tukahura murango haria kwi CS James Macharia farasi arami kuhura haria tondu ndiakire maine wetha project twitimu no riu timu akiaga level iyo ugatuika ati ona kumatha mundu arahanyuke wiki na ndungirunda njogu wiki uguo uhoro yo na maendeleo mekum tukuma manage twitimu uguo timu ire gukorwo leadership ugukorwo ri ekorere agenda yakwa ya kumarehe hamwe tukamatha hamwe tukarunda njogu tukatwaria mundu wa Nyandarua wa mbere wa keri guko nduire thiururukite ministry ri ndiratiga andu mehandite nio metagwo technocrat ati umuthi ngioya thimu hure agenda ndige strago ni kumena ndina project ya tumia ndinayo ni mukundeithia tondu ndatiga timu turutite wira na tukaruta wira wega muthenya ona njeherete kuria kwa mai no ndirahurirwo thimu ni CEO akwa makanjira riu ni uragithire no turakuhoera no project ng'ania ri hana ri tumitwarithitie uguo ndirathie ngahanda ngatiga andu ati ni ngahura thimu na ndimerega thina gakwa keha kaunti ndeithiai tondu national government gukirio na mbeca nyinga ingi no iria cia kaunti ri mbeca icio ni ikuhuthirwo wega tondu na gukire na mbeca na ikuhuthirwo wega atia ikuhuthirwo wega na gwika priorities iria ciecio nicio muikari wa Nyandarua arenda tiguka Nairobi unjire ati airport ni turenda priority Nyandarua tondu tio mai ma ndobori ni mu priority ya muikari wa Nyandarua handu he gwitururie manyata kana kwa muturukana priority niyo tondu ndege ndi muteithia SGR ndi muteithia handu hau na nikio ndiroga nie Kamau nguhota tondu na manifesto ni ndirandika turandika na muikari wa Nyandarua ndirathiuruka ngamoria niki murenda atia niki kina ruo tondu mbeca nacio basket ri tutingika maundu mothe na mwaka wa mbere na wa keri uguo manifesto mundu wa Nyandarua no uranyandikira na nikio kuigua mundu ta wacera ni uguo horo wa cioro tondu ngithiuruka colonial villages iria twina cio ni nyingi kana matura-ini ma IDP kinya cioro gutire na nikio ndiragerithirie ndiramateithia very focused kuria kuwi na thina piu uhana thina no tukirikia mwaka wa mbere wa keri Nyandarua ni gakorwo ati andu ni maruga kweli ni gucenjetie thegio riu wina no wagotoro timu muno timu riu we wina timu ria mugukikorwo mugicagurwo hamwe nigetha mukihota kuruta wira hihi running mate waku no mukarugama nao ni aongera kuna ati mathuro MCS kuna undu tocio wina timu we bwana kama udi na timu yo na tondu ni hindi ndagithire mugunda riu ni hindi ndirarora aria marecia no turutani wira ni manjuwi na ni monete wira uria ndiraruta ni maranjetha ni turaraniria na ni tuge ni nyendete guthikiriria muno na gutarwo oguo nduite ona itua ria mukurugama nao undu uria nduite ni maundu matatu ati kiama ndirarugama na Jubilee ati ni nie ndirenda kiu kia gavana giti mutumia wa mbere Nyandarua na ati ni tukuruta wira na andu aria mareciria uria ndireciria ati tuteithiririe muikari wa Nyandarua. Good. Haya ugeka atia na wage bill tondu
governor aria mokaga ha manjira atiriri nimwe ni maremagwo gukinyaniria ciiraniro nacio neki ciao tondu mishara iguru muno ati 70% ya mbeca iria matumagirwo ni thirikari nene cithiaga kuriha andu mishara ugeka atia na wage bill nene wengi nayo ino wengi maturio meragwo marihe andu nitumitaga atia ino mundu utera na county ni pension kana ungiruta ira na thirikari account kana supply kindu he mbeca ubati kurihwo na cietagwo icio pending bills ona iyo ugeka atia na indo icio cieri nitucoke haria he wage bill kana mishara ya aruti a wira a thirikari nene kana ona ya kaunti ri no mwaka igakirihwo tondu hau gukire na contract na nduri ndungika mbeca ici ciatigara icirekwo 30% ri mbeca icio nicio ndirenda ifangirwo wega mitaratara ĩrĩa priority itigana na nikio ndacoka ndagucokia thirikari nene ndakwira ni andu aria ndatiga no juzi uria ndanyita kuria no ria mbeca ciethagwo kulobi no muno makiria he handu ndagweta uhoro wa cottage industries private sector ri ona riu bururi-ini mugima ri na mabũrũri maria mangi private sector niwo ukoragwo na mawira maria maingi na opportunity cia kwandika andu mawira na kurehe mbeca utonga bururi-ini uguo ni ndirenda ati tucokie akorwo ni cottage industry na investor aria twina ori tukorwo ati nio marandika andu aria ingi na gutiga utonga kuria county-ini ucio ni uhoro umwe uguo ni ngukorwo ndina mikakati ya ku encourage investors muno na ni nawe Kamaru to invest kundu kuriku tutigatuike ati mukao uria mwega no uthire panari kundu gwitwa Hururu Laikipia kana ugaikuru kana Naivasha na Ikuru ati kuria no ngiuka na ageni mathiaga gukoma na Ikuru undu tari mundu muconoku undu tari mwega tamuria agenda yake kuri andu akuru yetagwo John Njoroge Nyandarua kuri aciari itu ni ingi na nä magaga må ndå wa kå marå mbå aciari andå acio ciragia atä å horo wao nä ngoretwo ngä rå mbå ria andå akårå nä tuge kå matå mä ra akorwo nä irio mä rä ngä ti kana ona ta rä u nä ndäramateithia na matangi ma maä kå rä a marä ndikä hä ingä ti yothe ä yo nä corporate social responsibility yakwa ti å horo å koniä å ruti wa wä ra thirikari-inä å guo ngwä ciria mä kakati ya kå marora arä a mena ngiri iria marihagwo ni president Uhuru na thirikari yake harä o makoretwo matingirite project iyo na nä tå cemanitie na iganona na ngamatwara kå rä a mabatiä gå twarwo kwa county commissioner nä guo magä tuike registered maingire project iyo magakorwo nä maragia mang'otore marä mwisho wa mweri å guo nä kå make sure nä magathiä othe arä a menja magä kinyia 70 nä mekå ingä ra project iria na nä å nyitanä ri na national government tondå project iyo nä ya national government tå rä o harä a tondå Kamau Nyandarua andå arä a me diaspora nä aingä må no na ma professionals arä a me Nairobi nä aingä må no no othe nä maranjä ra å gä kaingä ra rä maundu ma corporate social responsibility to package andu aria vulnerable ri ni tugokaga na mikakati akorwo ni kumarehere medical camp akorwo ni dawa akorwo ni irio akorwo tariu ni miringiti uguo ndina gitimu kirenda turute wira hamwe through foundation ngoragwo ndinayo na foundation iria ingi. Okay, good, thank you muno. Fantas Maina turutaga wira nake guku niwe uratuma woneke riera-ini no nyitaga kamera ici urona nene guku kwao kwi ndemu itagwo Sasimwa no matiri mai kwao manyua mairima maitu wa matiwe to kamuferethi mai mao mothe moima kuma kahuro mauka Kiambu mauka Nairobi na mage mathie kuria kwa Nyayo Kabarak niki na we urarire kuhea Bugwa mai atiriri bwana Kamau njarie na Maina ndimwire atiriri ni njitikitie ati ndugutura ukuite ngoro kana ukarira umuthi rucio noke kwi Ngai matu-ini ndaigira ministry ya mai ni ndoririe timu ciakwa tondu 10% mai mara maroka Nairobi ti theru marauma Nyandarua Sasimwa ngimuria riu ri project design ndiari ni 1970 ya wiki ya biridia niguo mai ma Sasimwa mabiria uka Nairobi design ya project ri ni ahitirie na aria mari decision making muthenya ucio kana ihinda riu ni mahitirie tati matiti atigaire aikari aria ongiuga aria ene mai matura-ini ma Sasimwa mai uguo yari problem ya design no ni tugugitura hau sha
miaka ino ndirari nayo ri ndirauga no muhaka ngorwo ndina solution ya muikari wa Sasumwa ka muikari wa Nyandarua matura-ini macio niguo akiheana mai Nairobi nake akorwo ni aratigirio ngika atia nie minister wa mai ndiracoka na ikinya thutha ndeka na timu yakwa ni tu designate project ya kurehe mai Jabini Magumu nginya Nduyu Njeru matura macio marigiceirie ni ndiratigire ndahoya mbeca na ndiratuika assured ati ni nguheo kana Nyandarua project iyo ni gukorwo na bilioni 1.6 ni ndirasainire marua macio niguo muikari wa matura macio marigiceirie Sasumwa nake akorwo ena mai matheru na sewage aya hekiria kirorio ni ndungu arenda kumenya uhoro wa ngucanio cia arimi ya waru na brokers ni undu wa weight ya gunia kana na njira ngwire tuge atiriri waziri uhoro wa waru uhoro wa murimi na broker tondu broker ni mwega yes tondu ni agwituma kindu giakwa ikinye thoko no na matigite uguragira uru muno gwika guo ni twaria specifically uhoro wa waru ni ngoretwo ngiaria na mundu gwitwo CS Munya tire mwetimere na timatatu niguo ageria rore muikari wa waru kana ni kuroreka nake na maitho matha uria turaroreire sector iria ingi na uguo turaria ria mwisho twaria ni ararehe kana ni araunda task force specifically ya kurora uhoro wa waru na ni araheire assurance iyo niguo turanirie ciuria ici cia weight turanie ciuria ici cia broker turanie uhoro wa mathoko ma waru na turanie ni ronie rugano rwa KFC waru uria urarutwo njagi tungika atia waru uyu ukorwo arimi aitu nio marendia waru uyu tondu cia Nyandarua kwa tukire no ikimire mukimo ti uhoro wa mocio ati kiria twagite ni investor kana kiganda gia ku freeze waru uma mugundo ukatuika ni freeze no ki waru gikorwo kiumero giakio mbegu iria handire ni guikara wega ingituika frozen na maundu macio mothe CS Munya ni ahete assurance ati ni aramarora niguo thengio ningi wari PS wa urimi kugura tondu kumenya riu ri hena ciuria ingi igiri ithatu turikia ni njoe Sicily Kariuki ni Mukenya we wa bururi uyu na wanakorwo ituro-ini itiganite cio tongoria no he mundu urajira atiriri kwanyu ni Embu no uhikete Nyandarua atwagirwo kurugama Embu na ucio wakuria njuge ni uhoro wa ma ndaciarirwo Embu ndikaire tukanini ngiuka Thika ndakurire Thika primary ngithie Mary Hill gicoka ngiuka Nairobi miaka iria mingi koretwo between Thika na Nairobi no de mundu mugima fiu ri ngiuka Nyandarua na maguru makwa meri miaka 32 na hau gathutha-ini ni kamaudio kawari muciare no ko ndi wa Nyandarua kuri we miaka iyo ni mingi ndi Nyandarua na kwiyendera ni tuge mundu ndathura kuri aciarwo mundu ni athura kuri ahika uguo ni ndethurire Nyandarua na nikio nyendete andu a Nyandarua kuri uciareirwo ri kuri ugutwara siasa ciaku na leadership yaku ri ni uhoro umakitie niyo na kuigua ati ni ura occupy andu a Nyandarua makiaria ni uhoro utari na maana muno no ungikorwo ndukire nondu wena guo wa bata wa kuhura wa Kariuki ri no amenya ni siasa no muhaka uge aciarirwo ni mukuhe ni areka ndaragia wega ni aro riu tondu kire nondu wa kuga ni ndirenda tutwarithie siasa na mbere na maundu maria mangiteithia muikari wa Nyandarua ti kuria ndaciarirwo ka kuria ndumire kana kuria ndathomeire icio itiguteithia riu ri uretha utongoria kwetukira kiama kia Jubilee na ndukire wika wa Kariuki njetekere ngigweta wa Kariuki niguo ndeguo kiita nduri wika wa Kariuki kuna governor gacoka ngaigua Jubilee ta irathie kwiyumba rungu rwa ikundi kiria twazimio hau atia tatuthereri hau wega riu nyenda kuga atiriri bwana Kamau ni ona muthenya ndirarizaini ni ndaugire muthenya barigici kiama giakwa gigukorwo ki Jubilee party leader wakwa gukorwo ari president Uhuru Kenyatta ingitikikira ni muikari wa Nyandarua guikara hau niki ni ate Jubilee tondu president ni ekumira na ni aritie kiama kiu egukorwo party leader niguo akorwo to no wina muthingi wa ruriri akorwo nake ni aroneriria ruriri haria turorete niki tondu tutingieterera tureherwo ciama cia kuma kuria kungi tukorwo ithuĩ turi andu anja na tukorwo tutire na power ya ku negotiate kana kwariria uro wa maendeleo tondu we mugeni ri
ithe tũgũgĩtiritwo ta mũgeni ũngĩũkaga kwa mũthĩ ũgũikara sitting room kĩrĩa ndĩraruga nĩ nĩngũkũrehere harĩa ũrĩ rĩu tũtingĩikara ũguo na tondũ nĩnjĩtĩkĩtie niĩ ta mũtumia Mũgĩkũyũ mũthĩgi still wĩ moko-inĩ ma President Uhuru Kenyatta no mũhaka angĩahocia handũ harĩkũ tondũ maendeleo mekuma hau na thirikari ĩrĩa ĩroka ĩkuma handũ harĩkũ nĩkĩo ndĩ hau Azimio-inĩ na mũno makĩria Jubilee-inĩ wa mbere wa kerĩ nĩ nyonete President Uhuru ũrĩa endete thayũ tũkahanana mũno he's a peacemaker nĩkĩo makorirwo na handshake 2018 nĩguo bũrũri ũhorere maendeleo matwarithie kũ mbere hau no nĩtwahanana rĩu no ngorirwo ndĩ hau ndingĩgĩthiĩ kũrĩ andũ a haro andũ a irumi andũ a njino tũtingĩtwarana tondũ niĩ ndikĩrĩ hau woria atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee-rĩ nĩ kĩna bata tũkorwo na leaders arĩa o marenda kũruta wĩra wa maendeleo na mena ũmenyo ngona niĩ ndĩ na ũmenyo na tũkũruta wĩra na andũ arĩa mena ũmenyo na arĩa marenda maendeleo ma mũndũ gwĩtwo mũndũ wa rũrĩrĩ ũngĩrora performance ya Jubilee ũngĩmehe cigana rĩu guothe bũrũri-inĩ maũndũ marĩa matwĩrĩire na marĩa mũhingĩtie ingĩheana 80%. Tamu ya mbere ũkũmehe cigana? Tamu ya mbere no ndĩmĩhe nĩ tuge 30 kĩndũ 30 tamu ya kerĩ icio ciagĩtikara 50 tamu ya kerĩ nĩ ũkũmehe 50 ũrenda kuga Uhuru nĩ aruta wĩra mũno tamu ĩno ya kerĩ gũkĩra ĩrĩa ya mbere nĩ aruta wĩra mũingĩ hĩndĩ ya handshake gũkĩra gũtarĩ handshake na tondũ nĩ ngoretwo kuo rĩ niĩ no ngũtarĩre mathabu na nguonie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo tamu ya mbere rĩ twathiaga kĩndũ gĩetagwo storming kũmenyana gũseti miradi gwetha mbeca kũiguana gũseti cabinet gũseti agenda ũguo na implementation mechanism rĩu cia kũruta wĩra mĩtaratara ĩyo ũguo tũkĩruta ũguo no twageririe tondũ mũthingi ndwagĩcetirwo hau twacoka raundi ĩno ĩngĩ rĩu mũthamaki arĩ na sharp arĩ na clarity nĩonaga biũ tũngĩgera gacĩra gaka maciaro nĩ maya na nĩkĩo okire na agenda inya ciake akiuga tũngĩfocus na manufacturing tũfocus na ũrigitani tũfocus na kĩndũ gĩgwĩtwo irio ũhoro wa irio sufficiency na tũfocus na housing affordable tondũ wĩ Kĩbĩra wĩ Mathare wĩ Huruma o Karau wĩ kwa Kũng'ũ wĩ Karau wĩ Mũkenya ta Mũkenya ũrĩa wĩ Lavington ta Mũkenya ũrĩa wĩ Runda akifocus ũguo tondũ nĩendaga atũhutie mũno Mũkenya wa kawaida na tũgĩcoka rĩ aingĩ aitũ tũtiarĩ ageni kabineti na tokire tuingirite na guthie na mbere na wira uguo wira ukikiruteka uguo wira waruteka muno tamu ya keri tondu mona cemania nake na ona korwo handu ariri deputy president nake ni mundu wa aina gani ni muruti wira igikiuga na nikio magiethanire nikio monanire tondu othe ni mabatie na nimendaga kurutira Mũkenya wira uguo ni muruti wira mutheki muno ha moga kuhitania hau ndingimenya kama une njugite ndingimenya tondu wariri makiambiriria hamwe ku cabinet makiambiriria rugendo ru mambiririe mari andu eri haria makinyanitie riu no weri nie ta Mũkenya we njetereire muthamaki ume ere Mũkenya ni kionire no ndirenda kuheana ngerekano ngoretwo ngihe andu nie rĩrĩa tahikire na ũnjĩtĩkĩrie ndĩhũthĩre example ngĩhika rĩ nĩ kũbanga twabangire ndĩarĩ accident na tũkĩrana mwathani angĩgatũteithia mũciĩ witũ no twende ũhane ũũ na twĩke maũndũ maya wa ũrenda gũthoma nĩ ũgũthiĩ na mbere ũthome mĩaka 10 kana 5 rĩ ingĩcoka rĩu ngoro harĩa mũthee ũngĩ ona ndũngĩthoma ona wĩra ũraruta ndũkũruta rĩu oke rĩu na maũndũ mageni tutabangite tukiambiriria no harituhe nie ngeciria no ko niguo gwakihania na no meciria makwa haya thank you haya surigire turikia one tiwe kuga atia tondu ndona Nyandarua ndikakorwo na githongo will be spoiled megucagura u tondu hahe na andu eri mena ugi muingi muno wa thirikari governor ya wekuo ari nginya PS na head of civil service hende ya thirikari ya president Moi wa Kibaki na tukiona wĩra ũrĩa president witũ Kibaki arutire niho Ruciini-Sicily Kariuki miaka 9 na nuthu akiruta wĩra na Uhuru Kenyatta tika twakorwo tũgĩrora Kibaki na Uhuru Nyandarua no ndigwĩciria tondu arĩrĩ ũngĩheo wĩra ta rĩu kĩbindi gĩkĩ ũkoragwo nakĩo kama ũkĩngenagia rĩ
chairman itiwo kwiraga uri okuruta na ndakwiraga guest yale ora invite kana research ira urekire hwae ciuria ciura juria thomu riu tutingira president tondu president akohe wira ri ni haku uhuthire ujuzi ira wina guo hakiri na network ira wina cio urute wira uka interpret uri okuruta no anyita riu tutingire president county ini ni ithu tukwirehe tori atiriri juria muikari wa Nyandarua ikoguo rora no urutite wira uroneka wa mbere wa keri rora no ungiremira thayu tondu bara ni tumionete na nie ungivuga to kuria koretwo ri no sawa ni ukumenya kana haria ndathi ni hakoragwo bara kana hatikorwo bara oguo ndakwira we muikari wa Nyandarua bara na maendeleo itingitwaranaga oguo ni urore ningiri ungirona atumia aria mahetwo tuturwa ni marutite wira kamau na ni twirage andu ni marutite wira na tukamera thengio kuria marutite ungirona ma minister aria me thirikari rio na riu ri marutite wira ungirona ma CEO maria twina atumia ni marutite wira niki mutumia etha na ndendete guconoka uguo githii kuruta wira uraruta wira ta mutumia uteithia mundu uteithia fi thengio gwenda ugi horo nigetha uthi Nyandarua tondu he kundu kugite urenda guthie na ngwendithirie thabari njega na ngwendithirie rugendo rwega ruoteti na uhotani ugetha utongoria wa county ya Nyandarua Mheshimiwa Cecily Kariuki horo riu thengio muno kama u ni ndakena ni gukorwo ndi guku muthe na niguo ti theru ndorete jororoko riu tondu nikuo tukiri na mucemanio munene wa Jubilee Party na wote kuiguite ni tucemanie kuu muikari wa Nyandarua rita riri nguthaithe ndukahuthira kura yaku o uguo tu huthira kura yaku kurehe mutongoria uria urona ni egukurutira wira na ngoro imwe ni ekurehe thayu na uigithania county-ini wa mwisho biu na wewe urenda gaturwa Nyandarua kana ona kuria kungi ni tutige kuruithania andu ni tutige kurehe bara ni tutige kurumana ni tutige irumi etha kura uhoreire na gitio kiria Akenya marenda tondu riu Akenya nao ni mogihite na tutigakehere mucii we muikari wa Nyandarua Jubilee ni kwe turaikara ugicemania ria keri kama undirenda njitwo ati maitu wa thayu na wira Nyandarua kura yaku njigira thengio muno ona engineer Ng'ang'a njira ni akuigira yake retired engineer Ng'ang'a njira kura yake ni akuigira na mundu ugwitwo Gathu na angi aingi manjira ni maigua kaundu mataraiguite na makena ni gukeria wega ndokeria wega muno horeire thengio muno na wari ruga yao wega muno ni mwemenyete riu biu yo thengio muno kama no watukania thengio Mr. Kamau ni ndakena na ni gukorwo ndina gikaro giki thengio sande sana ucio ni Cecily Kariuki arari minister wa mai aruta wira thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta miaka 9 na nuthu areka mathabu makero na ihinda ni kinyu uria uka kuhonokia Nyandarua kuma ruo-ini ruria ekoretwo naruo na nikio retha giti kia governor wa county ya Nyandarua ndari wika tondu gukirona angi maretha giti kiu ona no mekugia na kanya gaguka na morio ciuria nigetha muikari wa Nyandarua ugetwira itua ria ukwenda gugethurira u nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Githĩnji ni aroka nigetha matuhe motaro makonie uturo kindu thuire no mehe